Kĩharo-inĩ gĩa kambĩ ya mbirarũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu uma mũthenya wa mwanya kũrĩ gĩkundi kĩa makurutu arĩa marĩkĩtie gũtiriha mathomo mao ma ihinda rĩa mĩeri 6 matanarika gũtungatĩra bũrũri honge-inĩ ngũrani cia mbirarũ. Rais kinafuata kipindi cha kuweza kuwatuza na kuwazawadi. Mũgano na ũrĩa gũkoretwo mĩaka 2 mĩhĩtũku hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, mũingĩ hamwe na bamĩrĩ cia makurutu aya nĩ mahingũrĩirwo mĩrango gũka gũkũngũĩra hamwe nao. Rĩrĩ igongona rĩa mũthia rĩa President Uhuru Kenyatta kũrekereria makurutu ta mũnene wa mbũtũ cia ũgitĩri, nĩoete mweke ũyũ gũtambũra ũtungata wa mwanya wa maabitha a mbirarũ tabarĩra-inĩ ngũrani cia gwaka bũrũri igũrũ rĩa wĩra wao wa kũrangĩra bũrũri. I have tasked the KDF from time to time to take charge of various strategic national programs and even to rescue failed institutions. Kuma gũkĩria kilomita 600 cia reri ĩrĩa ngũrũ, kũrurumũra rũhonge rwa thirikari rwa nyama KMC, gwaka mũnara wa kĩririkano wa njamba cia bũrũri ũrĩa ũrĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru kũrĩa kũrĩ nginyagia nyũmba ya indo cia kĩririkano, no imwe cia tabarĩra iria atambũrĩte akiuga nĩ iteithĩtie kũhonokeria bũrũri mbeca. We have seen your service through the Nairobi Metropolitan Service, where residents of Nairobi can now access basic health services. You also did it for the nation when you anchored our national response to COVID-19 pandemic, and in moments of national disasters and civil emergencies, your efforts saved lives and property. President agĩthiĩ na mbere kuuga atĩ thirikari yake nĩ ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ maabitha a mbirarũ nĩ maraheo gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na gĩa kĩrĩu, na oho thirikari no ĩrorete ũhoro wa kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. We have gone further now to enact a law that creates safeguards for your retirement and also facilitates the integration of anyone incapacitated or severely wounded in the course of his or her duties. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũrĩ igũrũ, President akĩũria mũingĩ wa bũrũri wĩcirie ũhoro wa wĩrutĩri wa maabitha aya ũtungata-inĩ wao na ũguo maige bũrũri mbere ya maũndũ mothe. So at a moment like this, as the political tempo towards the upcoming election rises, we are called upon to reflect the sacrifice made by many and the scars borne by our sons and daughters following their service to and in defense of Kenya. Mbere ĩyo President Kenyatta ekwambĩte kũhingũra thibitarĩ wa kĩrĩu wa Eldoret Regional ũrĩa ũrĩtungatagĩra maabitha a mbirarũ kuma itarũ cia rũgongo rwa Rift Valley, rũgũrũ rwa bũrũri o hamwe na Nyanza. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.